mkianza kupanga hivi 2027 niko ndani, kazi itafanya. Na thutha wa gavana wa Matagi kurikia gutariria tafarira ciake, atongoria kuma gicigo giki matongoretio ni mutongoria wa Aregi Kimani Icung'wa matinahithirira kwaga kuiganira na utongoria wa Matagi, makiuga ona ni akurehete nyanake imaugiririe hari o mweri umwe kuma MCAs kuma kaunti ino makuruhania Icung'wa na guthoga uruti wira wa gavana. Leo nie juge nie manoguthie na mbere na kwaria na mimi mheshimiwa rais sitaki kitu kingine yote. Ile kazi umenipea majority leader na mbunge wa Kiambu inanitosha, lakini kazi ya kuhakikisha our plan Kiambu County imefanyika, nitahakikisha imefanyika kutoka kwa MCA, kwa MP, senator mpaka kwa governor bila kuogopa mtu yeyote. Tony ndiye atagelioguo ya ndiye. Nimesema ndio maneno irudi vizuri. Sikizeni, mimi ndio nitapinga gavana wa Matangi hapa Kiambu County. Kuringana na seneta wa Kiambu Karugo wa Thang'wa, igeria riake ria kuria ciuria cia uhuthiri wa mbeca cia Kiambu ta uria athiriirwo ni bunge ya Senate ritikoretwo rikiamukirwo ni gavana, na riu arauga ni ehotorete gutitimurana na wa Matangi. Tutigokirio ni mundu ithuĩ turenda bara, turenda ndawa na maundu maria mangi mothe, na nĩngũka icagi-inĩ. Nimukenena ni kuona president wapi nduru ya president. Mubuge mutumia kaunti-ini ino Anwa Muratha arauga gavana wa Matangi ni akoretwo akiagira kiene tafarira ciake iria arauga gavana akoretwo agitetia na muthingi wa mashidano nake, na wangi makiuga imwe cia tafarira cia wa Matangi ta uheani wa tucui tijagiriru kwa ihinda riri. Ado maheanake mundu atia gite kiria athurirwo na atia kiria uria ungi athureirwo, na mundu atigage kubangira andu aria angi marume andu aria angi. Nda gavana oka arekwo ugu ira rauga okorwo rauga wega ukirie ugacemania nake haria karebe-ini. Mimi nataka niwahakikishie hawa viongozi wote, mimi nitawaketisha chini na niwapange vizuri, wawache siasa ya kulumbana, tupange siasa ya maendeleo. Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkomithetio nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua akiuria atongoria ya marutithanie wĩra na gĩtĩo gũkĩririkanwo ona anageria kũiguithania MCAs na gavana wa Matangi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Oguo niguo gwagitinda kaunti-ini ya Kiambu na muthenya wa rucio, na president no agũgĩkorwo gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya tũgũgĩthiĩ na mbere na kuona nĩ atĩa ũteti ũgũgĩthiĩ na mbere ũkĩgariũraga, no ningĩ no ũgĩtũhe mawoni maku megiĩ atongoria gũkanĩrĩra mbere ya mũtongoria wa bũrũri. Mawoni maku mahana atĩa na kana hihi nĩ tũthiĩte na mwerekero ũrĩa ũbatie. Reke tũmũrĩke ndeto ingĩ na atĩ thĩ yothe ĩgũkũngũagĩra mũthĩ wa Valentines muthenya wa ũmũthĩ, na Akenya matinatigwo na thutha ona gũtuĩka mwaka ũyũ ndũngĩringithanio na mĩaka ya nahau gabere kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Thoko-inĩ ya mahũa kana thoko-inĩ cia mahũa ngarama yabatĩrire maita matatũ ma mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Onjoria makiuga kũrĩ na ũnyihu wa mahũa gũkũ bũrũri-inĩ kumana na thoko ya igũrũ mabũrũri-inĩ ma nanja, na ngina wa Wandurwa nĩ agĩtinda thoko-inĩ icio, na riboti ĩno nĩ atũharĩrĩirie. Muthĩ wa Valentines kaingĩ ũhumbagwo riri nĩ mahũa, na ti mahũa mothe, amu andũ aingĩ mendete mahũa matune. Gũkũ nĩ thoko-inĩ ya mahũa ya City Market, na ona gũtuĩka riri wa mahũa ũroneka kuma kona ĩmwe kinyagia ĩrĩa ĩngĩ. Valentines ĩno kũrĩ na ũkunderu wa mahũa matune, na onjoria anini arĩa marĩ namo marauga thogora wambatĩrĩte maita matatũ ũkĩringithania na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Tarĩu thaa ici no atũrũ tũrathaka na pink, hot pink, tondũ rendi gũtirĩ, nĩ gũthirethirĩte. Export nĩ ĩkoretwo ĩ nyingĩ mũno, andũ magatũma mahũa na nja nginya ithuĩ tũkaga. Rĩu na nĩkĩo ũrakora rendi igũrũ mũno. Tunanunua kama bunch local market, tunanunua between 70 na 100 kwa leo, na jana tunanunua kwa
shilingi 700. Wagi wa mahua matune ona kuhana roguo ndunarigiriria aguri amwe makioneka gukenera mutukanio wa mithembe ingi ya mahua. Kristani andu metikiti o ihua ria red no rio ringithie muno Valentine, but nowadays andu choose guthie na favorite color ya mundu uri urahe nigetha wa muheri aka appreciate ni nagakena. Last year na mwaka uyu ri last year mwaka uyu ni bit tough, but I don't know like upper city market I don't mwaka uyu ni mwaka nyingi fio, so no ko gutire besha mundu akauga haki na andu mena besha na mataburite muthenya utani na yake wene ndinyitire no nginya mwendo wako muthenya aikare muke no nginya nani ngimutware. O mwaka ukaga na nditi yaguo na ona gutuika garama ya muturire no ithite na mbere kwambatira onjoria umuthi matinaga kuinukia kindu tondu kumaira ona ndikire ndiraikara thi tondu o watu aguthie andu magoka weciria ni ukura hanini andu customer kaingira no ndungitiga customer uthie na thiko nyingi niria gukoragwo gutari busy riu ni kaba wambe urute wira mutundo mothe tikoru keruhita muno kwanja tareke thie njike ate maya ndimendie. Cocoroi-ini nyingi cia tauni ya Nairobi o niguo gwatinda ugemu wa iheo mithemba ukiguciriria maitho. Ni vizuri kila mtu apeane gifts, maua. Mtu yote mwenye unapenda, ataka ni babako, boyfriend yako ama your brother, anyone, you should give and receive love. Ari ta njira ya kuririkana andu aria makuite moko-ini ma endwa ao kurumirira njuragano cia kimicii irikiririirie kuongerereka. Atongoria hamwe na ikundi tiganite ni meyumiririe guthingatithia bata wa kugitira wendo. Valentines ya itare na gikeno ya duma ni Valentines ya duma ni undu waria tokoretwo tuke lose tugete ciana citu moko-ini ma andu marauga ni mamendete kana andu mareciria ni mamendete. Koguo no awareness and activism for the girl child. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Waduro. Ruhonge rwa kuramata uigirereki barabara-ini NTSA ni runyitanire na gikundi kiria kiuikaine ta Men Conference Group niguo na matuga atwarithia boda kaunti-ini ya Nairobi na matonyo ma reflectors na oho kumathomithia mathomo megie guthingatithia mawatho ma barabara iri ta njira ya kwigitira mahinda-ini maya ma Valentine. Ruhonge ruru na gikundi giki moigite matacukirie ikinya riri kuona andu aingi a boda ni makoretwo magikuira mitino-ini ya barabara kuria mwaka muhituku hari ikuo 430 cia mitino ya barabara ikuo 1,000 ciacungiriirio ni boda. Gukinyeria riu guku bururi-ini kuri na boda itanyihiire milioni 2,300 na kuhitukira sekta ino bururi-ini ukoretwo ukigunika na mbeca itanyihiire ciringi bilioni 35 iria ciumanaga na boda na kurumirira ikuo nyingi iria icungagiririo ni boda umuthi ruhonge rwa kuramata wigirereki mabarabara-ini NTSA unyitaniri na gikundi kia Men's Conference Group ni matafanirie mihango ya kuheana mathomo kuri atwarithia boda mihango iria itwarithirio kaunti-ini itiganite iri ta njira ya gukunguira muthi wa Valentine. Leo muhimu ni usalama wetu tukiwa barabarani, ambalo ni muhimu sana kwa hii nchi. Transport sector ni muhimu sana kwa kila mtu. Kufikia mwisho wa mwaka jana tulipoteza watu 4,430. Kati ya hao 1,000 wametoka kwa uendeshaji wa nini wa boda. Murugamiriri wa mihango ruhonge-ini rwa NTSA Samuel Musumba ni athingatire atwarithia boda gukorwo na kihariro mabarabara-ini na oho gutigirira matirakuwa athii makiria ya uria magiriire. Akiuga amwao makoretwo makiiga miturire yao gwati-ini oro undu umwe na ya aria marakuwa. Kwa hivyo ni vizuri uvalie kiatu kigumu so that you can resist impact zote ikiwa zatokana na wewe kuguza pale chini. Na muhimu pia tunasema kwamba hakikisha pikipiki yako iko katika hali nzuri. Mazoea yenu ya kwenda petrol station, pikipiki inaunguruma,
umekalia hapa na jamaa anaweka mafuta hapa. Very dangerous. Harĩ mĩhang'o ya thirikari kũnyihia gasi ya carbon, Musumba augĩte gũkinyeria rĩu kũrĩ na mageria ma ũhũthĩri wa nduthi cia thitima ũrĩa mararora mathĩna marĩa marĩ ho na ũhũthĩri wacio, na kũrĩ na matanya ma kũhũthĩra nduthi cia sola. Na hivi karibuni kupitia kwa sako zetu za hao waendeshaji wa pikipiki tutaanza kuona matumizi ya hizo pikipiki, tuweze kuona itakuwa namna gani. Kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, atwarithia a bodaboda taũni-inĩ ya Kitale onao maheirwo mathomo o ta maya, oho makĩũrio manyiterere mabataro ma mĩciĩ yao. Wale ambao wanapatana na ajali sana especially bodaboda, wengi ni wanaume. Kwa hivyo tumejitokeza hivi ili tuongee mambo yetu. Na kĩo gĩkundi gĩa atongoria matiganĩte a hau kabere nĩ megwĩkinyĩtie wabici-inĩ ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na itanya rĩa kũmũtuga hĩndĩ ya mũthĩ wa Valentine. No matina mũkora ĩndĩ matuga mũtumia wake na maranĩria na Raila thimũ-inĩ. Asante, tunakupenda and we have given mama your gift. Yes, asante. Mũthĩ ũyũ ũkũngũyagĩrwo tarĩki 14 o mwaka, aingĩ makĩũkuruhania na andũ menda-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ĩgiĩ ũhoro wa Valentine ho tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩguo tũkĩambe tũmenye kana thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ciaku kana hihi nĩ ũkĩheirwo ihũa, no ũgĩthiĩ na mbere na Kameme TV Kenya nĩguo mũtambo witũ wa Facebook nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coo. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũthikĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. This February, tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says, yes! Yes! And the unmissable dating reality show Hello Mr. Right. Me of course, napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasiwasi. Uito turaire tukigwa mbuna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki. Watu nio kinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma Maisha
gũtigania nginya mũgono gũkũ Metu. Kuma gũkũ kaunti ya Nyeri ũrĩnyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitana nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya muno ni undu wa guikara mutambo-ini. Riu turaingira thiini wa gicunji gia keri kia mutamburuko wa mohoro na tukwamba guikara hario riboti igimainie na muthenya wa wendo. Na ni ati gikeno na nduhio nicio ciagitinda kanitha-ini wa AIC tauni-ini ya Kiambu thutha wa endwa eri akuru mendaine kana andu eri akuru mendaine kuoha bengo cia maisha. Uhiki uyu uma gatagati ka Lois Betero uria ni mutumia wa ukuru wa miaka 60 uria ni murigitani thibitari-ini munene wa Kiambu mari hamwe na mwendwa wake kana muratawe Edward Muiruri wa ukuru wa miaka 70 uria urikitie kuhuruka wira wa thirikari uria arutaga hau gabere. Akiaria thutha wa uhiki uyu Muiruri augite matanya make ni makinyanĩire kuona akoretwo etereire kihiko giki kwa ihinda ria miaka 70 kuma riria orirwo ni mutumia wake. Mwena-ini wake Lois ni augire ati kwa ihinda iraya onake akoretwo atari muthuri, akiuga undu uyu riu ni utumite acoke gutuika mundu mwethe ona thengia wa miaka yake. Utuike mutumia wako wa kuhikia. Utuike mutumia wako wa Rumia na kuko wa kuhikia. Ilikuwa ni siku ya maana sana kwangu because since my wife left me 6 years ago, I've been a very lonely man, and today I have found a companion. Isn't it? Yes, I've been single, a lonely man, and the reason why I needed to look for somebody like Lois to keep me company, toiling on, waiting for the Lord Jesus Christ. We wanted to make it look unique, away from the ordinary or traditional way of running weddings on Saturdays. By age, nimesonga. I'm elderly, and there's no age limit in God blessing or in making yourself happy. When we were planning for the wedding, we just chose the second Wednesday. We decided to do it on a Wednesday, and we chose the second Wednesday of February. But later, after like 1 or 2 days, it's when we realized that it is a Valentine's Day. Tugukimendithĩria kihiko kiega magithie na mbere riu na gugiikarania. Reke riu twambe tuhugukire riboti ingi. Mwikuirwo wa njuragano bũrũri-inĩ wa Amerika Kevin Kinyanjui Kang'ethe uria uraikirio ngono kuria mwena wa Kibiko mwena wa Ngong kaunti-ini ya Kajiado thutha wake gukunyanirwo ni mundu mwe wa family. Ni ati riu ekuhingirwo njera-ini ya industrial area guku Nairobi etereire guthamirio bũrũri-inĩ wa Amerika niguo athia hingurirwo thitango kuu. Na riboti ino tuhariirio ni mwandiki witu Gathoni wa Ng'ang'a. Kevin Kang'ethe mwikuirwo wa njuragano ya Margaret Bito uria mwiri wake wonekanire ngari-ini yake kiharo-ini kia ndege kia Boston bũrũri-inĩ wa Amerika tariki 1 mweri wa 11 mwaka muhituku. Riu ekuhingirwo rumande njera-ini ya industrial area guku Nairobi etereire guthamirio bũrũri-inĩ wa Amerika kuria atanyitwo kuhingurirwo thitango ya njuragano.
Mwena wa thitango niguo wikirie ihoya mbere ya mucirithania Lucas Onyina ukienda Kang'ethe ahingirwo njera-ini ino niguo gutigirira mwikuirwo uyu ari urangiri-ini munene niguo kugiririria ndakae gwithara ringi. Oho mwena wa thitango ni uhoire igoti riathane mwikuirwo uyu anyihanyihirio namba ya maita maria aracererwo ni mawakiri ake, na oho kuhoya igoti riathane hindi iria yothe mwikuirwo uyu aracererwo ni mawakiri ake hakoragwo na afitha wa uthuthuria mahinda-ini mothe hindi ya icera riri. Kang'ethe arahofaneirio mathaa-ini ma thaa 5 cia utuku wa gukia umuthi nyumba-ini imwe ya mumemba wa family yake kuria arathiete kwihitha, no mumemba wa family no aramenyithia tatawe kuria Kang'ethe ari uria uracokire kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Ngong'u na kumuhofaniria aterigiriire. Mwendo wa saa 3:30 hivi Kevin Kenyanjui alibisha mlango wangu. Mke wangu akakuja akachungulia dirisha, akaona ni yeye, akaja akaniita. Nikashtuka sana maanake niko na watoto pale ndani ya nyumba na mke wangu pia. Nikamwambia wacha nikuachie simu upigie shangazi yangu ambaye anajuana hapo kwa police station na askari, alafu mimi nikatoka nikamzubaisha hapa nje. Baada ya kama 1 hour or less of talking, jamaa walikuja na wakamshika. I was called at around 9:30 by my nephew and he told me that the fugitive Kelvin Kang'ethe was in his residence. So immediately after that I called the OCS of Ngong, Philip Olekinda, and I told him the story, and he said, I'm sending you 3 officers to come and pick you up at home with the father of your nephew to come to ensure us the location where the boy was. We were picked up from home to come and show them where the flat is. We came very fast and luckily we found him still here. Kwa ihinda ria thikũ 2 maabitha a uthuthuria marakoretwo mahurite kambe itura-ini ria Ololua kuria maikirie ngono muru wa nyina na Kang'ethe muthi wa mwambiririo kiumia giki, hamwe na mundu ungi umwe wa family ino muthi wa ira makienda kwenjera kuria mwikuirwo uyu angikorwo ari. He's an aircraft engineer or something. He's got money, it seems, and he likes women. He likes to enjoy his life. So there he was having a good time even despite the fact that he had killed. So there. And despite the fact that he had caused so many people to be inconvenienced, to be suffered for his own freedom. My brother here, my friend, who helped the police arrest this fugitive, he's a hero. Gwikio ngono kwa mwikuirwo uyu gukite kiumia kimwe thutha wake gwithara kuma thero-ini ya borithi ya Muthaiga tariki 7 kiumia kihituku kuria ahingiritwo thutha wake gwikio ngono ari mwena wa Westlands county-ini ya Nairobi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ thũgũrĩ ya kahũa thoko-inĩ ya gĩbũrũri rĩu nĩcokereirie na mũrurumo kũrĩa rĩu kahũa ga gũkũ bũrũri-inĩ kambĩrĩirie kũgucĩrĩria mathogora ma igũrũ na rĩu gũkinyeria rĩu nginyagia kana ikonia rĩrakinyia ciringi 80,000. Arĩmi kuma gĩthĩ-inĩ gĩa Kei thothaitĩ-inĩ ya Rũng'eto kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩo matongoretie harĩ umithio ũyũ kuria ngonia 268 cia kilo 50 iragorirwo na makiria ma ciringi 75,000 harĩ o ikonia. Ni urimi wa kahũa ũrĩa ũkoretwo kĩgeri-inĩ kwa ihinda rĩu, arĩmi a kahũa makĩnyitĩrĩra mwĩhoko makĩhoka ihinda rĩa gũcokereria kwa umithio wa ũrĩmi nĩrĩkũmakinyĩra. Wetereri wa arĩmi aya rĩu ũkambĩrĩria gũciara maciaro kũrĩa thũgũrĩ ya kahũa thoko-inĩ ya kĩbũrũri ĩcokereirie na mũrurumo. Rĩu kahũa ga Kenya gakĩgucĩrĩria mathogora ma igũrũ manginyagia ciringi 80,000 harĩ ikonia rĩa kilo 50 cia kahũa, o arĩ kuga nĩ ciringi 1,600 harĩ kilo ya kahũa kaya ga gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria.
Arĩmi kuma gĩthĩi gĩa kahũa gĩa thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Rũng'eto kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩo matongoretie harĩ imatha rĩrĩ, kũrĩa ngũnia 260 igũrĩtwo na thogora wa ciringi 75 harĩ ngũnia ya kilo 50 cia kahũa. Must look at the governance issues and we must get the bull by the horn. It's gonna be messy. The cooperative society officials will be fighting because they have been gaining a lot. And most of them have been compromised by the marketers. So I know they'll put money to incite them against the reforms. But let us think about the farmer. Thoko-inĩ ya kĩbũrũri ya Nairobi Coffee Exchange kiumia gĩkĩ ĩgatigĩrĩra ngũnia 27,064 cia kilo 50 cia kahũa ciendetio, ĩno arĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana gũkĩringithanio kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa mahinda mega ma gũka harĩ mũrĩmi wa kahũa. Nĩtũnyitĩrĩirwo na subsidized pasteurizer, iyo nayo nĩ tũmĩte tũgakorwo tũbuana arĩmi kũrĩma piũ. Production thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ ũrongererekire mũno nĩ bataraitha ĩyo. Tũratanya kuma igana kwambata na nĩtũrona nĩ rĩkuoneka thoko ĩngĩthiĩ ũguo, tũrendia thoko ĩngĩthiĩ ũguo ĩrathiĩ. Mũrĩmi mũno na ndaramenyaga kahũa kauma mũgũnda gatwara factory karathiĩ kũ, no at least rĩu nĩ kũroneka kautheri nĩ karoneka. Ihinda rĩa mũrĩmi kwĩyenderia kahũa gake nja ya bũrũri rĩkoneka gũkinya, kũrĩa kambuni ya Ubroka ya Kirinyaga Slopes ĩrĩa kuruhanagio na arĩmi ya kaunti ya Kirinyaga ĩratongoririe harĩ kambuni iria kuruhanio thogori-inĩ ya kahũa karĩa kaingĩ ĩkĩendia ngũnia 7,809, ngũnia 5,335 iria cia kahũa ka grade ya igũrũ mũno makĩria ya AA na ya AB. In case these cartels refuse to buy coffee to create an artificial crisis to stop us from the reforms, the National Treasury will set aside money to buy coffee from the farmers. Mũrĩmi nake akagwetwo gũkorwo arutĩte magũrũ ngũnia na kuongerera mũigana wa kahũa karĩa aratua harĩ imera cia ica ikuhĩ, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana gĩa kahũa gake kĩrĩa kĩa grade cia AA na AB. Kũringĩra mũrĩmi wa kahũa nĩ acoke mũgũnda, tũrĩbe kahũa rĩu nĩ gakũgĩa mbeca. Mũrĩmi akorwo akĩmenya rĩu mbeca nĩ igũka, tondũ kũringana hatukinyĩte njĩra andũ ta Mathira North, kahũa karĩa karachamirwo thĩinĩ wa Kenya ĩrĩ yothe harĩ kuma 150 arĩa marapikirwo nĩ andũ 30, 30 of them. Na ithuĩ tũrĩ Mathira North nĩ twatuĩkire kuma namba 1 nginya namba 10 hau gatagatĩ-inĩ. Koguo no ndĩtĩe mũno. Thogori-inĩ ĩno ya kĩbũrũri kambuni 23 cia ũgũri wa kahũa nĩ ciratharanĩra kahũa ga Kenya, arĩ hamwe na kambuni cia kĩmabũrũri ta Dormans, Kenya Coffee, Ibera Kenya, Louis Dreyfus na kambuni ya Sasini gatagatĩ ga kambuni ingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Thirikari nĩ ĩteteire itua rĩa bũrũri gũikia ihoya rĩa kuoya ngombo njerũ ya Eurobond ya mũigana wa ciringi bilioni 234 ikiuga rĩonanĩtie mwĩhoko ũrĩa aigithia marĩ naguo wa gũkũra kwa wonjoria wa bũrũri, makĩria kuona nĩ kũhotithia kana nĩ ũkũhotithia bũrũri gũkorwo ĩkĩrĩha ngombo hetũku cia Eurobond iria ibatiĩ nĩ gũkorwo ikĩrĩhwo mwaka ũyũ, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa ndundu ya minista ũmũthĩ. Ningĩ nĩ kũhetũkirio kũgathĩkwo kwa mĩtambo ya kĩrĩu mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ kuma ma mũthingi nginyagia ma university mũtambo wa e-Citizen. Thikũ ĩmwe thutha wa bũrũri gũikia ihoya rĩa kuoya ngombo njerũ ya Eurobond ya mũigana wa ciringi bilioni 234, thirikari nĩ ĩteteire ikinya rĩrĩ na kũrĩtũgĩria ta gũkorwo rĩonanĩtie mwĩhoko mũnene ũrĩa aigithia marĩ naguo na gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri wa Kenya, ona thengia wa moritũ marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri ma gũtharara gwa ũtonga wa bũrũri. Thirikari ĩcũngĩrĩirie gũtetera ngombo ĩno kumana na mũrũgamo ũrĩa ĩkoretwo naguo wa kũrũgamia kuoya kwa ngombo ciothe kuma mabũrũri ma nanja, ĩkiuga nĩ ĩkũhotithia bũrũri kũrĩha ngombo ingĩ igĩrĩ ta ici iria bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha mwaka ũyũ. Igũrũ rĩo thirikari nĩ ĩhĩtũkĩtie kũgathĩkwo na kũhũthĩrwo kwa mĩtambo ya kĩrĩu mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ kwambĩrĩria ma mũthingi nginya ma university, nĩguo kũhotithia thirikari kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ ta aciari kũrĩhio bithi makĩria, ũici wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩtũmaga mathukuru-inĩ hamwe na mangĩ.
Watho ũyũ nĩ ona thengia wa itua rĩa igoti thikũ nini hĩtũku kũrũgamia ũrĩhi wa bithi mathukuru-inĩ mothe kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen. Rĩu wagwetererwo arĩ kana thirikari nĩ ĩgũtĩa watho ũyũ wa igoti kana ĩgũthiĩ na mbere na mũbango ũyũ. Kiumia gĩũkĩte ndundu ya minista nĩ igathiĩ keheri nĩguo gũthũrima ũruti wĩra wa minista, andĩki a karũndũ ũmwe na honge cia thirikari mwaka-inĩ ũcio ũrathirire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama. Ngatho mũno Mwaura wa Ndung'u, na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini no reke thome ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Maria kuma kũrĩa Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru, arauga atĩ ti wega atongoria gũkĩaũrana nguo mbere ya president. Ndagĩciria ndũmĩrĩri yake ĩratwarana na ũteti ũrĩa twakĩona wagĩtinda kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria.